Nindakugeithia muno geithika haria hothe uri njitagwo Joseph Muiruri tuthiete rwega na Bible study na muthenya wa umuthi tu chapter 10 na mugwanja na reke twambe tuhoe ni wega ngai wa iguru ni hagu gitukinyiti tugugutheitha turane hamwe na ithe Bible study ya muthenya wa umuthi na wiruti wothe ratu kwiruta utuke wa gututeithia miturine itu ira twetha tugitura twigukuthi ona ningi twagikota gwikinyanira na utheru ta uria ukiendaga na nigetha twagikinya gwaku muci wa matuini na ni wegaini waku na murugwa Jesu Kristo arue muhonokia witu amen ngai akurathime na gwike wega njitagwo Joseph Muiruri tu chapter 10 na mugwanja ni turakionire uhoro wa mundu gugitwo haru ni gukirutira gukiruta magongona akirutira ni undu wake na nikagicoka gakiruta ni tondu wa ciana cia Isiraeli chapter 10 na mugwanja nayo irambia na gutwira ningi Jehova akiriria Musa akimwira atiri ariria haru ni ona ariu wake ona andu ake othe a Isiraeli ona andu othe a ciana cia Isiraeli umera uu uyu niguo undu uria Jehova athanite akoiga atiri mundu ona uriku wa nyumba ya Isiraeli uria ugathinjira ndegwa ikonie igongona ugathinjira ndegwa ikonie igongona kana gaturume kana mburi kiraro-ini thiini kana mithinje na kugithaka-ini mbari iria ingi ya kiraro na age kumitwara muromo-ini wa hema ya gutunganwa miruta ituike kindu kiria kirutiirwo Jehova o hau mbere ya giikaro kia Jehova mundu ucio ni aitite thakame na ni agacokerwo ni thakame iyo nake ni akaingatwo thengio kuri andu ao nigetha magongona maria ciana cia Isiraeli imenyerete kurutira weru-ini imatwaragire Jehova o kuu muromo-ini wa hema ya gutunganwo kuri muthinjiri Ngai niguo imarute kana niguo imarute matuike igongona maria marutiirwo Jehova na mawiguano nake muthinjiri Ngai aminjaminjie thakame yamo iguru ria kigongona kia Jehova kuu muromo-ini wa hema ya gutunganwo na acine maguta na mamo ma magutuma mutararika ucio unungaga wega wiguo ni Jehova naho ha uhoro wa magongona maria irutaga ri itikanacoke kumarutira marimu maria mahana thenge cia njamba ona ri o macio ciĩriragĩria kũrũmĩrĩra naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩcio njiarwa-inĩ ciothe tene na tene nawe ũciĩre atĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgakorwo arĩ wa nyũmba ya Isiraeli kana arĩ mũgeni ũtũranĩtie nacio ũrĩa ũkaruta ihaki rĩa njino kana igongona rĩa thĩnjo na age kũũtwara mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo nĩguo akĩrutĩre Jehova mũndũ ũcio nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo arĩ wa nyũmba ya Isiraeli kana wa ageni arĩa matũranĩtie nao ũrĩa ũkaarĩa thakame ya mũthemba ona ũrĩkũ nĩ ngaheta ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkũrĩa thakame na nĩ ngamũingata ndĩmũthengie kũrĩ andũ ao nĩ gũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wa wĩ thĩinĩ wa thakame na nĩyo ndĩmũhete ĩigagwo kĩgongona-inĩ ya kũhoroheria ya kũhorohagĩria mĩoyo yanyu nĩ gũkorwo thakame ĩyo ĩhorohanagĩria nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo tondũ ũcio nderire ciana cia Isiraeli atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkaarĩa thakame kana mũgeni ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũranĩtie na inyuĩ arĩe thakame na rĩrĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa ciana cia Isiraeli kana wa ageni arĩa matũranĩtie nacio ũkanyita nyamũ ya magũrũ mana kana ĩrĩa yũmbũkaga na mũthemba ũrĩa ũngĩ ũngĩrĩo akĩguĩma nĩ gũitaga ita thakame yayo acoke amĩthike na tĩri nĩ gũkorwo ha ũhoro wa muoyo wa kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩnaguo rĩ thakame yakĩo no kĩndũ oro kĩmwe na muoyo wakĩo tondũ ũcio nderire ciana cia Isiraeli atĩrĩ mũtikanarĩe thakame ya mũthemba ona ũrĩkũ wa nyamũ nĩ gũkorwo muoyo wa kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩnaguo wĩ thĩinĩ wa thakame yakĩo nake mũndũ wothe ũrĩa ũkamĩrĩa nĩ akaingatwo athengio biũ ningĩ mũndũ o wothe ona arĩ wa bũrũri wanyu kana mũgeni wanyu ũrĩa ũkaarĩa nyamũ ĩyũragĩte kana ĩtinangĩtio nĩ nyamũ cia werũ nĩ agathambia nguo ciake na ethambe na maĩ na atinde na thahu nginya hwainĩ na thutha wa ũguo nĩ akonagwo arĩ mũtheru no rĩrĩ angĩkaga gũcithambia kana age gwĩthamba mwĩrĩ nĩ agacokerwo nĩ ũru ũcio wake so ĩyo nĩ chapter 17 ndĩa na rĩu gũtaarĩria nĩgetha tũmĩhingũre wega ũguo nĩ gũkĩonania ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtagwo sanctity ya thakame thakame nĩ kĩndũ important mũno harĩ Ngai na ũguo nĩ agĩbatara gũgĩtaria ciana cia Isiraeli iria cigũgĩikara we na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire ona ningĩ na ũhoro wa gũgĩikara na mũikarĩre ũrĩa mwega na mũrutĩre ũrĩa mwega wa magongona na gũkĩũraga nĩ akĩmĩra gũkĩmera ũhoro wa gũkĩũraga kĩndũ kana nyamũ yothe ya gũkĩrutĩrwo igongona no nginya ĩngĩakĩrutĩirwo o harĩa ĩgĩbataire na mũndũ angĩgagĩthiĩ akĩmĩthĩnjĩra harĩa kĩgongona-inĩ na nĩwe wagĩtwara mũndũ ũcio nĩ agĩbataire gũgĩkorwo akĩingatĩtwo
na githengetio hari andu a Isiraeli na no nginya igongona rĩrĩa gĩakĩrutirwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire rĩkĩrutĩrwo harĩa hema-inĩ ya gĩtũngano na ĩgũkĩrutwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai na Ngai nĩ agĩthondekete handũ harĩa hagĩbataire gũkĩrutĩrwo igongona na nĩ hakĩrĩ na mahinda marĩa magĩbataire gũkĩrutĩrwo ho ona ningĩ nĩ hakĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũkĩamũrĩtwo nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wagũkĩruta igongona rĩu ũguo na nĩwe ũkĩhetwo hinya na ũhoti na nĩ harĩ harĩa agĩtaarĩirio harĩa gũgĩthiĩ gũkĩrutĩra igongona rĩu ũguo na andũ aya ũguo Isiraeli magĩgĩtaarwo magĩkĩrwo mũndũ ndakanagĩthiĩ gũgĩka maũndũ na njĩra ciake na ũrĩa we mwenyewe egũkĩenda no nginya agĩke ta ũrĩa agĩtaarĩtwo nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Musa kana ũrĩa Ngai agĩathanĩte gũgĩkagwo na nĩgetha matikae gũgĩthiĩ gũkĩruta magongona ona ningĩ magĩthiĩ gũkĩhakĩra Ngai icio ciakĩrwo andũ acio mahana marimũ acio makĩhanaga mathenge icio nĩ Ngai cia mĩhianano iria cigĩthiaga gũgĩthĩnjĩrwo mũndũ ndakanae gũgĩthiĩ gũkĩruta magongona ma mũthemba ta ũcio ona ningĩ twarĩkia na gũkĩrwo ũhoro wa kĩrĩa gĩgwĩtwo thakame nĩ magĩkanio gũkĩra kĩrĩa gĩgwĩtwo thakame nĩ tondũ thakame nĩ ĩkĩiganaine na muoyo wa kĩndũ kana ona wa mũndũ thakame nĩyo muoyo na ũguo ũkũrĩa nyamũ na kũnyua thakame nĩ gũkĩrĩa muoyo wa mũndũ ũcio kana wa nyamũ ĩyo na ũguo ningĩ mũndũ angĩkorwo atĩ nĩ akĩũraga kĩndũ nĩ agĩita thakame yake no nginya agĩtuĩke na gũgĩthika thakame ĩyo nĩgetha gĩtiga gũgĩikara ĩgĩkĩonekaga ti wega thakame gũgĩtigagwo ĩgĩkĩonekaga nĩ wega gũkĩmĩthika na ningĩ agĩkorwo rĩu nyamũ ya gĩthaka nayo nĩ ĩgĩkuĩte kana nyamũ yothe nĩ ĩgĩkuĩte nyamũ ĩyo ũguo mũndũ angĩgĩtuĩka atĩ nĩ egũkĩmĩrĩa no nginya agĩtuĩke nake nĩ egũgĩthaha na ũguo nĩ egũgĩthiĩ procedure ĩrĩa gũgĩkorwo mũndũ agĩtheretie so hau Ngai nĩ akĩendaga gũkĩhutia ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo thakame makĩria na njĩra nene mũno na chapter 18 nayo nĩ tũgũkĩona mawatho maingĩ mangĩ megũkĩrũmanĩrĩra haha ũguo gũgĩthiĩ ndĩkĩmũthomeire magĩkonainie na ũhoro wa gũkomania kana sexuality ĩrĩa Ngai akĩendaga andũ a Isiraeli makĩmenya nĩ tondũ ndĩramwĩrire atĩ ciana cia Isiraeli Ngai nĩ akĩendaga magaikarage marĩ mũtaratara-inĩ wake Ngai nĩ akĩrĩ involved kana nĩ agĩkoragwo akĩrĩ involved mũtũrĩre-inĩ wao othe na rĩu ũhoro-inĩ wa mĩikarĩre yao na ũhoro wa maũndũ ma ũciari maũndũ ma Lawi 18 rĩuga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ arĩ na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũyũ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu atĩrĩrĩ mũtikaneke maũndũ ta marĩa mekagwo bũrũri wa Misiri kũrĩa mwatũire ningĩ mũtikaneke maũndũ ta marĩa mekagwo bũrũri wa Kanani kũrĩa ngũmũtwara kana mũthiage na mĩthiĩre ĩtwaranĩte na irĩra cia watho wa andũ acio akuo Ngai ndendaga ciana cia Isiraeli cigĩikara ta kũrĩa cirakĩrĩ ona ningĩ citikae gũthiĩ gũikara ta kũrĩa cithiĩte ũguo matikae gũikara ta andũ arĩa marakora na matikae gũthiĩ gũkĩikara ta andũ arĩa makĩmatigire ũguo nĩ gũkiuga atĩ magaikara makĩrĩ rũrĩrĩ rũthure matikae gwĩturanĩra na andũ acio na matuĩro makwa macira nomo marĩrũmagĩrĩra na mamũmenyagĩrĩre irĩra ciakwa cia watho wa kũrũmĩrĩrwo mũtwaranage nacio nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa macira maũndũ macio mũngĩmarũmĩrĩra kana mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ tũria muoyo nĩ niĩ Jehova gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũgathengera mũndũ wanja ũrĩa merũrĩra nake amũguũrie nguo nĩ niĩ Jehova rĩu kuma rĩu haha chapter 6-inĩ gũgĩikũrũka ũguo tũkuona ũhoro Ngai agĩkĩmakania ũhoro wa andũ gũgĩkomania andũ magĩtainwo na nĩho twakĩambia gũkĩona atĩ mũndũ wanja mũkĩrĩ arũrĩra nake amũguũrie nguo ndũkanaguũrie nyũkwa nguo nĩ ũndũ ũmwe na mũtumia wa nĩ ũndũ nĩwe mũtumia wa thoguo ũcio nĩ nyũkwa ndũkanamũguũrie nguo ona atĩa mũtumia wa thoguo kana nĩ stepmother kana nĩ mamu wanyu mũgũciari Ngai nĩ akĩkananĩtie ũhoro ta ũcio ndũkanaguũrie mũtumia ũngĩ nguo na ũrĩkũ wa thoguo nĩ ũndũ ũcio onake nĩ wa thoguo ndũkanaguũrie mwarĩ wa thoguo kana mwarĩ wa nyũkwa nguo ona angĩkorwo nĩ aciarĩirwo mũciĩ ona angĩkorwo aciarĩirwo mũciĩ kana agaciarĩirwo kũndũ kũngĩ acio rĩ ndũkanamaguũrie nguo ona atĩa maũndũ macio nĩ self explanatory ndũkanaguũrie mwarĩ wa mũrũguo kana mwarĩ wa mwarĩguo nguo acio rĩ ndũkanamaguũrie nguo ona atĩa nĩ ũndũ moimĩte mũthimo-inĩ waku ndũkanaguũrie mwarĩ wa mũka wa thoguo nguo nĩ gũkorwo atariĩ o ta mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa ũrĩa aciarĩtwo nĩ thoguo ndũkanamũguũrie nguo ona atĩa ndũkanaguũrie tataguo nguo mwarĩ wa nyina na thoguo nguo nĩ gũkorwo ũcio nĩ wa mũthimo ũmwe na thoguo ndũkanaguũrie tataguo mwarĩ wa nyina na nyũkwa nguo nĩ gũkorwo ũcio nĩ mũthimo ũmwe na nyũkwa verse 14 ndũkanathengerere mũka wa mũrũ wa nyina na thoguo nĩguo ũkamũguũrie nguo nĩ gũkorwo ũcio nĩ tataguo nĩ ũndũ nĩ mũka wa mũndũ wa mũthimo wa ũmwe na thoguo ndũkanaguũrie ici ciaraguo nguo nĩ gũkorwo ũcio nĩ mũka
ane muka wa muru guo ndukana muguria guo ona atia ndukana guria muka wa muru wa nyukwa guo ni undu niwe mutumia wa muru wa nyukwa ndukana guria mundu waja ona mwari ona mwari mwari guo ninge ndukana tware mwari wa muru wa muka ucio kana mwari wa mwari wa muka ucio ati niguo uka muguria guo ni gukorwo acio ni ta mwirurira nao gwika uguo ni waganu munene ndukana thengerera mara muguo umuguria guo umutue mwiru wa mukaguo mukaguo ari muoyo na riri ndukana thengerera mundu wa nja umuguria guo hindi iria yothe e mugiro ihinda-ini riake ria mweri ndukana kome na muka wa mundu ungi withukia nake nawe ndukana hithukire ndukana ndukana hitukithirie mundu ona uriku wa ruciaro rwaku mwaki-ini amurirwo moreku kana uthahie ritwa ria ngai waku nie ni nie Jehova kuma riu hau uguo kuma hau kuma verse 6 ne gwaikuru kwa nginya verse 19 ni mwatho mothe magikonia uhoro wa gukiguo wa gukomania actually ni sexuality na riu twagikinya actually nginya verse 20 to ndukana gikomina muka wa mundu ngi ucio ni ni kindu gitago wa dotari verse 21 hena ngai ho ya mutheba wiho yetagwo moreku na ngai ĩno guo yakĩhoyagwo nĩ ngai ya mĩhianano yagĩkoragwo ĩkĩhana kĩmũndũ kĩmwe kĩnene mũno gĩagĩkoragwo gĩthondeketwo na macuma na gĩagĩkorwo gĩgĩthondeketwo moko makĩo gĩthemba gĩkĩ ũguo na ũguo andũ nĩ magĩkoragwo na mũtugo wa gũkĩrutagĩra magongona ma ciana nini na magĩthiĩ magagĩtwara kana kanini hau moko-inĩ ma nyamũ ĩyo magakĩmũigĩrĩra hau ũguo magĩcoka magakĩhĩhia cuma ĩno kana moko maya ũguo makĩ mũndũ gĩkĩ gĩgakĩhĩa na kana kau gagakĩhĩra hau ũguo agagĩtuĩka nĩ igongona karakĩrutĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kana gaka karagĩkaya no magagĩkorwo makĩhũra ndarama ciage mainie kana ciringaine na kĩrĩro kĩa mwana ũyũ warĩ ũndũ mũcong'i mũno na ũguo andũ nĩ makĩrutagĩra ngai ĩno magongona ngai ĩno yakĩrutĩrwo magongona ngai nĩ agĩtuĩkire rĩa gũgĩkanania uhoro wayo na nĩyo ĩrerwo atĩrĩrĩ ndũkana hitũkithĩrie mũndũ ona ũrĩkũ wa rũciaro rwaku mwaki-inĩ amũrĩrwo moreku kana ũthahie rĩtwa rĩa ngai waku niĩ nĩ niĩ Jehova ndũkanakome na mũndũ mũrũme o ta ũrĩa andũ anja makomagwo nao nĩ gũkorwo ũndũ ũcio wĩ thahu ũcio nĩ arĩa metagwo homosexuality andũ acio nĩ ũndũ wĩ thahu mũno na nĩ ũndũ mũru mũno andũ gũgĩkomania arũme kwa arũme ona kana andũ anja kwa andũ anja ndũkanakome verse 23 ningĩ ndũkanagwate nyamũ ona ĩrĩkũ wĩthũkie nayo kana mũndũ wa njona ũrĩkũ atarĩrĩrie nyamũ nĩguo ekomie thĩ agwatwo nĩyo ũndũ ũcio nĩ waga thoni ũrĩa mũkĩru njano ũcio nĩ waga thoni ũrĩa mũkĩru njano andũ arĩa makĩnyitaga ng'ombe mbũri ngũkũ wapi gũkua kũna indo icio ona andũ a nja arĩa angĩ nao makĩgucagia kana makĩgucagĩrĩria nyamũ icio agĩkĩona angĩ nĩ megwatĩire ngui rĩu maũndũ macio nĩ waganu ũrĩa ũrakĩrwo nĩ mũkĩru njano verse 24 mũtikane gwatie thahu na ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio nĩ gũkorwo ndũrĩrĩ ciothe iria ngoingata imweherere igwatĩtwo nĩ thahu nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndũrĩrĩ iria ciakĩingatirwo nĩ ngai nĩgetha ciana ciana cia isiraeli ngai aciingatire nĩ tondũ nĩ ciagwatirie thahu na maũndũ ta macio mothe twagĩthoma ũguo nĩ gũkiuga atĩ wakĩrĩ bũrũri wakĩrĩ mũru mũno verse 24 verse 25 gakiuga naguo bũrũri ũcio ũgagĩthahana tondũ ũcio nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ waganu waguo naguo bũrũri ũcio ũtahĩke andũ arĩa matũraga maweherere tondũ ũcio inyuĩ mwemenyererai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro makwa macio na mũtikaneke ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio methahuo na angĩkorwo nĩ mũndũ wa bũrũri wanyu kana mũgeni ũrĩa ũtũranĩtie na inyuĩ nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe methahu mekagwo nĩ andũ a bũrũri ũcio ona arĩa magakora matũrĩte kuo naguo bũrũri ũgagĩthaha menyai mũkana meka nĩgetha bũrũri ũcio ndũkana mũtahĩke mweherere ona inyuĩ mũngĩũthahia o ta ũrĩa watahĩkire ndũrĩrĩ iria ciatũire kuo mbere yanyu ikĩweherera nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũgeka ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio methahu arĩa othe makamekarĩ nĩ makaingatwo mathengio kũrĩ andũ ao tondũ ũcio menyagĩrĩrai maũndũ makwa marĩa ndĩmũtarĩte namo na mũtikanarũmĩrĩre mĩtugo ona ĩmwe wa mĩtugo ĩyo ĩrĩ thahu ĩrũmagĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ icio mũgakora kũu nĩgetha mũtigethahie nayo nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu so Ngai nĩ abangĩte ciana ciĩcirĩrie cigũkorwo cikĩrĩ andũ special mũno na ũguo ndakĩendaga magĩikare na mũikarĩre ta ũrĩa
makiumite naguo Misri kana ria megugikora andu akuria Kanani naguo endaga magiikare makiri andu atheru noguo ni hakiri na bata gukimawoni kana gukimahe onyo mutikae gugithie gukihana ta andu ta acio na gikimahe maundu maria magitumite andu ta acio magikorwo makimenetwo ni Ngai ni undu wa mitugo ta iyo yothe twakirikia gugithoma especially iyo guo ya gwikomania ĩyo yothe agĩkĩmĩheana na njĩra njega na mũtaratara mwega na mawatho mangĩ maingĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũkĩmahe kuma chapter 19 nĩ tondũ nĩ maũndũ matarabatara gũgĩtinda magĩgĩtarĩrio ĩgakiuga ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ arĩ na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũkĩra ũwe yamũrĩrei mũtuĩke atheru nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai wanyu ndĩ mũtheru inyuothe rĩ mũndũ wanyu nĩ atigagĩre nyina na ithe na mũmenyagĩre thabatũ ciakwa niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu gwĩtigĩra mũndũ gwĩtigĩra nyina na ithe nĩ gũkiuga gũkĩmahe gĩtĩo na andũ gũgaikara makĩrĩ atheru actually verse 1 na 2 nĩ andũ magaikara magĩtigĩrĩte Ngai na magĩikare makĩrĩ atheru na makĩyamũrĩte verse 33 agagĩtukania rĩathani rĩa gũgĩkorwo atĩ mũndũ nĩ egũgĩathĩkĩra nyina na ithe kana gũgĩkorwo akĩmahete gĩtĩo kana gũkĩmetigĩra gũkĩmetigĩra gũkũ ti gũkĩmuona ũgakĩũra nĩ gũkĩmũhe nĩ ĩtagwo reverence na gĩthũngũ nĩ gũkĩmahe gĩtĩo gũkĩmahe gĩtĩo ona ningĩ gakĩnyitithania na ũhoro wa gũkĩmenyerera kĩndũ gĩgũgĩtwo thabatũ verse 4 menyai mũkanahũgũkĩra mĩhianano ĩtarĩ kĩene mũmĩhoe kana mwĩthondekere ngai cia gũtwekio nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkũrutĩra Jehova igongona rĩa wĩiguano rĩrutagĩrai na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma mwĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai haha nĩ egũkĩmaririkania ũhoro wa mawatho maigana ũna ona ningĩ magĩkonie ũhoro ũyũ wa gũkĩrutĩra Ngai wa gũgĩthathia Ngai cia mĩhianano verse 5 hĩndĩ ĩrĩa mũgũkĩrutĩra Jehova kĩgongona rĩa igongona rĩa wĩiguano rĩrutagĩrei na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma mwĩtĩkĩrĩke nĩwe nĩ tũrakĩonia mĩtaratara yothe ya atĩ ndũngĩgĩthiĩ harĩa mbere ya Ngai ũgĩtuĩke nĩwe gũkĩrutĩra igongona no nginya rĩkĩgerere harĩ mũthĩnjĩri Ngai mũrĩrĩage mũthenya ũrĩa mwaruta kana mũrutage mũthenya ũrĩa mwarĩruta o rũciũ rũrũ rũngĩ na hangĩgatigara gacunjĩ karĩo na hangĩgatigara gacunjĩ karĩo gakinye mũthenya wa ĩtatũ gacinwo na mwaki nako gacunjĩ ona karĩko karĩo kangĩgakorwo mũthenya wa ĩtatũ igongona rĩu rĩgatuĩka ũndũ wĩ thahu rĩtigetĩkĩrĩka rĩu igongona rĩrĩa mũgũkĩruta no nginya rĩgĩkorwo nĩ rĩgũkĩthira nĩ mũtigage gũkĩrĩa atĩ ũmũthĩ ningĩ mũrokera rũciũ no nginya rĩgĩthire rĩararie rĩgagĩtuĩka nĩ rĩakĩgĩa na thahu no mũndũ wothe ũrĩa ũkaarĩrĩria nĩ agacokerwo nĩ ũru ũcio ekĩte nĩ gũkorwo nĩ athahĩtie kĩndũ kĩu gĩtheru kĩa Jehova nake mũndũ ũcio nĩ akĩingatwo athengio kũrĩ andũ ao verse 9 na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkũgetha irio cia bũrũri wanyu ndũkanagethe ndere-inĩ cia mũgũnda waku ũninũkie kana ũnganie rũitĩki rwa magetha maguo rũrĩa rũngĩhaarĩka ona ningĩ ndũkanahaare thabibũ mũgũnda waku wa mĩthabibũ kana ũcokerere thabibũ iria cigwĩte mũgũnda ũcio mũgatiga icio nĩ ũndũ wa mũthĩni ona ũndũ wa mũũki nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu rĩu haha hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkĩgetha nĩmagĩtigagĩria kana nĩmagĩtigagia kũrĩa njĩra-inĩ nĩgetha mũndũ wothe angĩgĩkorwo agĩkĩhĩtũkĩra kũu no agĩthiĩ agĩkiunaga ũguo nĩ andũ arĩa rĩngĩ matakĩhotete nao nĩmagĩthiaga magagĩthiĩ gũgĩcokera kũrĩa gũkĩgethetwo kĩrĩa gwitũ twagĩtaga kĩrĩiyũ gũthiĩ kũhũra kĩrĩiyũ mũgagĩkora kũrĩa gũkĩgethetwo na inyuĩ mũgagĩthiĩ gũgĩcokoroka kũu gũkĩũngania iria cikĩgwĩte andũ nĩmakĩragwo atĩ we ũngĩkĩgetha ũgagĩtigagia indo icio ũguo nĩgetha andũ arĩa athĩni magagĩũka gũkĩũngania na makĩone gĩa kũrĩa mũtikanaiye kana mwĩke maũndũ ma kũhenania kana mũhenanio mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ningĩ mũtikanehĩte na maheni mũkĩgwetaga rĩtwa rĩakwa ũthahie rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku nĩ niĩ Jehova ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ kana mũtunye indo ciake ningĩ mũcara wa ndungata ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩwe ndũkanarege naguo ũrarie nginya o rũcinĩ ndũkana rĩu kuma hau ũguo hau naho nĩ gũkĩonania ũrĩa mũndũ agĩbataire gũgĩkorwo akĩrĩ honest na maũndũ marĩa aragĩka nĩkĩo arakĩrwo ndũkanakĩiye ndũkanakĩgĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ona ningĩ ndũkanae gũkĩgweta rĩtwa kana gũkĩhĩta na rĩtwa rĩa Ngai na itherũ ona ningĩ ndũkanae gũkĩhenio na mũndũ ũrĩa mũkĩrigainie nake ona ningĩ tũgakĩrĩkĩrio na gũkĩrwo atĩ nake mũndũ ũrĩa ũkĩandĩkanĩte na ũgĩkĩrĩhaga mĩcara ta ũrĩa gũkĩagĩrĩire ndakane gũkĩraria mĩcara mũtikaneke ũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ wa verse 14 ndũkanarume gĩtaigua ona kana ũhĩngithie mũtumumu no rĩrĩ wĩtigagĩre Ngai waku nĩ niĩ Jehova verse 14 nĩ ĩragĩtũtarĩria ũhoro wa gũgĩkoragwo atĩ tũkĩnjari andũ arĩa magĩkoragwo makĩrĩ na mawathe magĩtiganĩte ĩyo nĩ na ta example ya gĩtaigua ona ningĩ mũndũ ũrĩa ũtarakĩona ndũkanae gũkĩmeka maũndũ moru othe tũkĩtĩkage kĩa nĩ tondũ wao mũndũ wothe wĩna wathe nĩ wega gũkĩaga gũkĩmũhĩngĩca ũgakĩmwĩkaga o maũndũ ma gũkĩmũteithĩrĩria verse
Verse 15 mutikaneke undu tare wa kihoto mugitua cira na ndukana caira mundu ni undu wa uria e muthini kana ucokerere kana uconokera mundu ni undu wa uria ari igweta no riri ciragira mundu uria ungi na kihoto ndukanorure ndukanorure thiini wa andu kiheana ndeto cia njuku kana urugame cira-ini uitithie thakame ya mundu uria ungi ukimuigirira kigenyo na nie Jehova Ngai haha nĩ egũkĩenda gũkĩarĩria nginya majaji arĩa magĩtuithanagia macira ona kana arĩa makĩrũgamaga makĩrĩ ta ira nĩ wega gũkĩaga gũkĩegemera mwena o wothe gũkĩpendelea mũthĩni kũu nĩ ũũru ningĩ gũkĩpendelea gĩtonga nĩ ũũru macira mothe magagĩtuagwo na kĩhoto ona ningĩ mũndũ ndakanae gũkĩheana ndeto cia njuku kana rũgame cira-inĩ aitithie thakame ya mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra ya gũkĩmũigĩrĩra igenyo Ngai nĩ akĩreganĩte na ũhoro ũcio ilicote arakiuga andũ makĩmaindage business ciao tigũgĩthiaga gũkĩheanaga njuku na verse 17 ĩgakiuga ndũkanaikarĩre kana ndũkanaikare ũthũrĩte mũrũ wa thoguo na ngoro ningĩ ndũkanage gũkania mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ ona atĩa nĩguo ndũkanacokerwo nĩ ũũru o ta ũrĩ mwĩhia orotake verse 18 ĩgakiuga ndũkanerĩhĩrie ona atĩa kana wĩikare ũrakarĩire nĩ ũndũ wa ciana cia andũ anyu no rĩrĩ nĩ kaba wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ota ũrĩa wendete we mwene niĩ nĩ niĩ Jehova menyagĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ndũkanareke ũhiũ waku ũciarane na nyamũ ya mũthemba ũngĩ nginya hau ũguo tũronio ũhoro wa mũndũ gũikarania na andũ ao nĩ atĩ ndũkanae gũikara ũkĩmenete mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo ndũkanae gũkĩrĩhĩria ona ningĩ ndũkanae gũgĩkoragwo na grudge na kana gũikaragwo ũkĩiguĩte ũkĩmũmenete mũno na ĩgakĩrĩkia na gũkiuga atĩ nĩ wega tũkĩendage mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa tũkĩendete na nĩguo ona Jesu Kristo nĩ egũgĩcoka rĩgĩkuo ta maandĩko oro ta macio ũguo. Verse 20 no rĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgakoma na Verse 19 menyagĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrwo ndũkanareke ũhiũ waku ũciarane na nyamũ ya mũthemba ũngĩ onaguo mũgũnda waku ndũkanaũhande mbeũ cia mĩthemba ĩrĩ kana wĩhumbe nguo ĩtukanĩtio ndigi cia mĩthemba ĩrĩ ĩraihanĩrĩirie ũguo nĩ gũkiuga ũhoro wa gũgĩciarithania ta ũrĩa nyũmba ĩgĩkoragwo ĩgĩciarithanĩtio nyũmba nĩ mũciarithanio wa bunda na mbarathi kĩndũ ta kĩu ũguo rĩu ũhoro wa mĩciarithanio ĩyo ũguo Ngai nĩ akĩregete ona ningĩ ũrĩa gũgĩtukania mbegũ hĩndĩ ĩyo gũkĩhanda maũndũ macio magĩkagwo mũno nĩ andũ arĩa matagĩtĩkĩtie Ngai acio nĩo makĩrĩ na mũtugo wa mũthemba ta ũcio. Verse 20 ĩgakiuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgakoma na mũndũ wa nja e ngombo na akorwo nĩ orĩtio nĩ mũrũme no atuĩke ndakũrĩtio ona hanini ndakũrĩtwo ona hanini kana akarekio atiga gũtuĩka ngombo andũ acio erĩrĩ ũhoro wao nĩ ũtuĩrio na no matikoragwo nĩ ũndũ mũndũ wa nja ũcio ndatigĩte gũtuĩka ngombo nake mũndũ mũrũme ũcio nĩ mũhaka no mũhaka agatwarĩra Jehova kĩndũ gĩake gĩa kũruta igongona rĩa mahĩtia o hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo nakĩo gĩtuĩke ndũrũme nĩ ũndũ wa igongona rĩa mahĩtia nake mũthĩnjĩri Ngai amũhoroherie na ndũrũme ĩyo ya igongona rĩa mahĩtia mbere ya Jehova nĩ ũndũ wa wĩhia wake ũcio ehĩtie nake nĩ akoherwo wĩhia ũcio ehĩtie na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya bũrũri ũrĩa mũkaheo ũhoro ũyũ ũguo haha ũguo nĩ ũhoro wa gũgĩkomania na thuria actually tondũ nĩcio ciakĩoyagwo cikĩrĩ ngombo na maũndũ macio ũguo Ngai ndakĩmendaga na tondũ ndakĩmendete nĩkĩo agĩkananĩtie ũhoro ũcio tondũ andũ nĩ magĩtĩkagĩra andũ arĩa ngombo advantage mũno ĩgakiuga verse 24 no rĩrĩ mwaka wa ĩna rĩrĩa maciaro mayo mothe makamũrĩrwo Jehova agathwo namo naguo mwaka wa ĩtano nĩguo mũkaarĩa maciaro maya nĩgetha imũingĩhagĩre irio nĩ Jehova Ngai wanyu mũtikanarĩa kĩndũ ona kĩrĩ na thakame yakĩo thĩinĩ wakĩo kana mwĩke maũndũ na ũndũ wa gũtuĩria nyoni ya mũndũ kana kũragũra rĩu maũndũ macio ũguo namo ndikanae gũgĩtuĩria maũndũ kũrĩ andũ arĩa makĩragũraga kana gũgĩtuĩria nyoni ũcio nĩ ũhoro wa gũkĩhoya mĩhianano ya mũthemba verse 27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie rĩu nĩ andũ arĩa meyenjagĩrĩra gũkũ ũguo rĩu maũndũ macio ũguo Ngai nĩ akĩreganĩte namo kana mwĩtemenge mĩĩrĩ yanyu ona atĩa ũndũ wa kũhaka ngomo kana mwĩyoere mĩokia ona hanini nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu mĩtugo ĩno yothe yekagwo nĩ ndũrĩrĩ
cikirongoreria maundu fulani especially ta hindi ya gwagikuo andu acio ni magikoragwo na ndeto icio cia kwiyenjerera mitwe kana kwetemerera njuiri na njira ya muthemba ona kana gwithecanga gukionania uria makiguthitwo ni kiha gia gikuo riu nikio ngai atendaga andu aya menyitithanie kana mathimageke maundu ta maria magikagwo ni nduriri verse 29 ndukana thahia mwariguo ukimurekereria atuike mumaraya niguo andu a bururi matigaitike kwiriria umaraya muno naguo bururi wiyi uria waganu ndukanarekererio na your sister agituike mumaraya menyagirira ithe bato ciakwa mutika mutiage handu hakwa haria hamunene ni Jehova mutikanahogokire andu aria mari na maroho maraguraga kana arogi mutikanatuirie uhoro kuri kuria mamuthukie na ni Jehova Ngai wanyu mutwiragia o hari Ngai tu no matikanae gugituiria kuri andu aria magitwikaga gukiragura verse 32 ukagerera muthuri uragia mbwe na utiage githithi kia mundu urakura ugitigagire Ngai waku na ni Jehova ni urakionania gugituika andu makiri andu wega mundu gugiukehera mundu uria ngigitikana gukimuhe gitiyo na njira yothe kana gukimuhe oro uteithio oro wothe ni tondu wa miaka yake kana ni tondu wa gukorwo akiri no andu special ni mukuru ringi ni muritu ringi ni mwari wa ithe witu ringi ena wathe wa muthemba ni ndeto ta icio uguo cirakiaririo haha uguo na riri mugeni angiuka gutorania nawe bururi waku ri ndukana mwike uru ni kuri andu matikagira advantage muno ageni mutoro ni agiuka na ndakiona no ride sikiuma gukuga gitiko kimuburukaga kila handu maundu macio ti mega mugeni uria uturanitie na inyue mutuage ayo tari wanyu wa bururi wanyu no mwendaga utora wiendete we mwene ni gukorwo na inyue ni mwatuire muri ageni bururi wa Misri ni Jehova Ngai wanyu mutikaneke undu utari wa kihoto mugitua cira kana mugithima uraihu kana urito kana kuingiha riu Ngai haha ni gugitariria uhoro wa andu aria matagikaga maundu ma kihoto ona nginya gugithima agikora andu ni magithimaga ona matukaire ni agithimira indo uria citakiagiriire ithimi ciake na actually he handu ibuku-inĩ rĩa thimũ rĩkiugaga ratiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Jehova na ũguo ratiri ciothe ingĩkoragwo cikĩrĩ fair ndũkage gũkĩnyihinyĩrĩria andũ ũkĩraihia ũguo kana kĩrĩa gĩothe ũrathima ũguo ka make sure nĩgagĩkinyanĩra nĩgetha Ngai ndagage gũgĩtuĩka nĩ egũkĩrakario nĩwe mũtikanendeke ũndũ kana verse 36 no mũhaka mũgĩa na ratiri ĩtangĩhenania hanĩ hecokera na mahiga ma gũthima namo matangĩhenania na eba ĩtangĩhenania ona nini ona hini ĩtangĩhenania nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa mothe ma ciira mũmekage nĩ niĩ Jehova niĩ nĩ niĩ Jehova so ũguo nĩ Ngai agĩgĩtaara andũ magĩtuĩke andũ wega na mũikarĩre wao matikanakĩage gũkĩkuruhania na uhoro wa ndũrĩrĩ iria cikiumĩte kũrĩa makiumĩte kwĩ Misiri ona ningĩ kana na kũrĩa magĩthiĩte magĩikare makĩrĩ andũ special tũgũgĩkinyia hau nĩ twakĩona maũndũ macio tũgũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩonera na gũkũ mbere gũkĩhana tũgũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ nĩ hau wagĩtũkinyia nĩ wega tondũ wa ũtugi ũcio wagĩtuonia mũthenya wa ũmũthĩ wa gũgĩtũma tũgĩthome maũndũ macio mothe na kwĩruta namo maũndũ marĩa Ngai wa igũrũ matage gũkenagio na maũndũ marĩa tũgĩbataire gũgĩthema namo na nĩgetha tũtikage gũkĩhana ndũrĩrĩ cia kũrĩa tũmirana kana kũrĩa tũkĩrĩ nao kana kũrĩa tũkĩrorete no rĩu ningĩ tũgĩikara ta wendi waku na nĩgetha tũgakĩgĩa na igai rĩa mũciĩ wa matu-inĩ na rĩa muoyo wa tene na tene gĩtĩkĩre gũtũrathima gũtuĩka wega na gũtũiguĩra tha nĩ ũndũ wa Kristo Jesu arĩ we mũhonokia witũ Ngai akũrathime amen tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩtagwo Joseph Mwirori barikiwa sana.